Thutha wa gukorwo timu igititimurana kwa ihinda rĩa ciumia ithano, mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ cia icigo mbunge cia Kandara na Maragwa nĩikinyĩte mũthia na ahotani magatugwo. Gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Maragwa kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori Keno, mbĩtĩka-inĩ iria irũgamĩrĩirwo nĩ mwarimũ Jimmy Baki, timu ya Keno FC ĩrĩ mũciĩ ĩranogorire ageni ao Kaga FC na bao 2-0. Nĩtũkenete nĩ mũheci witũ haha Jimmy wa Baki nĩgũkorwo nĩ ahotete gũcokanĩrĩria nake na akamarehe hamwe. Thaisi anake aingĩ tutue mangire njohi-inĩ korwo tutirĩ haha. Talanta yao imechipuka mahali hapa na wameonekana, na kama vile ametuambilia hapa tutapigania kuhusu viwanja ili tuweze kunature those talents. Uguo gĩtũmi kĩnene gĩa tournament nĩ ndenda kũgĩa na forum ingĩhota kũmarĩria nĩgetha matigane na indo icio dawa cia kũrevia na Illicit Brew. Kasoba na nani? Tutakasoba. Na kĩharo-inĩ gĩa taũni ya Kandara gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kandara, ngucanio-inĩ iria irũgamĩrĩirwo gũkũ nĩ JB Gacanja, timu ya Kandara FC onao magĩthakĩra mũciĩ marahotire Kĩire FC na bao 1-0. Wachezaji wakikuja sana vijana atizo wakitoka wanachoka, alafu sasa hawawezi fanya vitu mbaya. Nĩngenete nĩ mheshimiwa JB nĩ ũndũ wa gũtũrehera mathako maya. Mathaithĩrĩirie mũno especially vijana kisi nĩtũrahota kũrĩra mihadarati. Gwĩciria nĩtũrarora nĩtũingĩrĩte into the nĩtũrarĩ na issues cia security na nĩtũkoretwo na issues cia security gũkũ, na koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ matuĩka busy na mũno makĩria na mĩbira nĩ marahota kwĩyeherania na vices icio. Ona koguo kwa andũ ethĩ makĩhinyĩrĩrio kwĩyandĩkithia ta aikia kura mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Inooro TV metha ya mathako mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.